tugaturania nao muci wa matu-ini mwathani arogocwo. Uguo mwaigua niguo njitagwo Lucy Wanja wa Gathogo, na ningikenagira Jesu ni tondu wa kuhonokia na kunjirira muoyo. Jacob is our first born son, ni agitukenagia na ciangi makiriho. Ni nyendaga kumagweta no ndika ni ngugitikirio ndimagwete umuthi. Ndimagwete. Twina Adama, second born. Twina Njeri Kenya, ahikitio ni Mukisi. Niwe turerire arore mucie, turakimuhoya kwi muthuri wake. Na twina Lilian Thomasville. Twina Shiko nake ahikite Kiambu. Nake turakimera moke matimapu na Njeri matuikaririe mucie. Twina Joyce urio turehete guku. Na twina Daniel ni Joyce ni wotumite tuke ni undu wa hiki wake. Twina Daniel ndika ni okire no turehire. Haria thutha. Thutha wake hena Benjamin, nake ni umwe uria tutigite mucie. Ngai amurathime. Rekei tuone maandiko thiini wa Jeremiah 29. Kishia pastor ni uguthomera. Jeremiah 29:10 to 14. (29:10 to 14). Ikumi nginya 14. Ni undu Jehova ekuga uu atiri, miaka 70 iria etwirirwo Babyloni ya hingari ni ngoka kumurora niguo ndimuhingirie uhoro wakwa mwega uria umukonie na undu wa gutuma mucoke kundu guku. Ni ukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu, o meciria ma thayu na ti ma uru, nigetha ndume mugie na kirigiro gia ati uhoro wanyu ni ukagira thutha-ini. Uguo niguo Jehova ekuga. Na ni mukangayagira na mucoke kuinamirira muhoe, na ni ngamuigua. Ningi ni mukanongoragia na mukanyona o hindi ria mugakoragwo munongoretie na ngoro yanyu yothe. Nie na niĩ ni ngonekaga ni inyue. Uguo niguo Jehova ekuga. Ona ningi uhoro wanyu wa gutura mutahitwo ni ngaugarura, ndimucokererie ndimurute ndurĩrĩ-inĩ ciothe, ona ndimurute kundu guothe kuria ndamutwarithitie. Uguo niguo Jehova ekuga. Ni ngamucokia o handu haria ndamurutithirie riria mwatahirwo. Amen. Ngai tuhoe. Baba, thiini wa ritwa Jesu Kristo nitwakwambararia rucini ruru rwega ni tondu wa wega waku no tigu waku Ngai. Wega ni undu wa ndumiriri yaku yo twathoma twahota ukua Roho Mutheru atwariria muthenya wa umuthi tukiuma giikaro giki mwathani tume Jehova Ngai turathimitwo niwe. Ni thiini wa Kristo Jesu tuhana gwitikia. Amen. Bwana asifiwe. Amukira ingeithi kuma Kenya niturakenire muno twoka ni matwirire twoka tumugeithie na Kenya ni kwega twatigite kwaira no riu gutiurite no turakihoya Ngai ni gukura mwathani arogocwo. Ana kwoguo na kanitha ni mwega, kanitha ni urugamite we strong, ona kanitha ucio hunjagia naguo ni mwega, na uria bishop ahunjagia na makanitha mothe. Kio kia Ngai kiu twathoma ri ni hindi ria Aisiraeli matahitwo magatwarwo bururi wa Babylon. Na meku Babylon ni maigua mena mitangiko maingi muno, na gatagati ka mitangiko iyo ni kwari anabii mokaga na makamahe ndumiriri iria citari ciama. No ni hari na munabii wa Ngai wetagwo Jeremia. Na Jeremia niwe wahuthagirwo ni Ngai gutwarira ciana cia Isiraeli
ndũmĩrĩri. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ o hĩndĩ nĩ gwakoragwo na mũnabii ũrĩa ũrera andũ ũrĩa Ngai aroiga, ũrĩa ũrera andũ ũrĩa mũgambo wa Ngai ũroiga atĩa. Na ona ũmũthĩ nĩ harĩ mũgambo ũrĩa Ngai ahũthagĩra, na nĩ harĩ mĩgambo ĩngĩ ĩkoragwo kuo mũtũrĩre-inĩ. No nĩ wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũkũũrana mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ mĩgambo ĩyo nĩ ĩgũka na ĩkũheirĩra na ĩkwĩre ũũ nĩguo kwagĩrĩire, ũũ nĩguo gũtariĩ. Na rĩngĩ ũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũkwambĩrĩria kuona tarĩ guo. For example, no ũkorwo wĩ mũrwaru na mĩgambo ĩkambĩrĩria, kana ũkorwo ũrwarĩtie mũndũ na mĩgambo ĩgoka. Mĩgambo ĩngĩ tũraigua thikũ ici ta ĩngĩ tũraigua kũrĩa Kenya, ndiũĩ kana gũkũ nĩ ĩkinyĩte. Handũ ha mũndũ gũkũũmĩrĩria na gũkwĩra Ngai no akũhonie na Ngai no ahonie mũndũ ũcio, akambĩrĩria gũkũheirĩra itangĩgũteithia. Akambĩrĩria gũgũcokia maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, akambĩrĩria gũkwĩra haha hangĩathiri no ũkorwo he mbũri yendekaga, haha he ũndũ wendekaga, he ũndũ mũngĩahingirie, nĩkĩo mwana ũyũ arwarĩte. He mwarĩ wa ithe witũ arwarĩtie mwana na tũkahoya, na andũ angĩ magoka makamwĩra ta tuĩria kĩrĩra kana mamu wanyu ũndũ oigaga, tondũ andũ nĩ mendete irĩra itarĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. No nĩ ngũgoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani arogocwo, nĩ tondũ Aisiraeli merirwo atĩrĩrĩ nĩ Jeremia, tigananai na mĩgambo ĩyo, tigai gũthikĩrĩria irĩra icio, tigai gũthikĩrĩria anabii acio maramũhe maũndũ. Hena ndũmĩrĩri ya Ngai, Mwathani arogocwo, hena ndũmĩrĩri ya Ngai ĩroiga atĩrĩrĩ, mĩaka 70 yathira-rĩ nĩ ngoka. Bwana asifiwe. Mĩaka 70-rĩ nĩ ũkinyanĩru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mĩaka 70 thĩinĩ wa mũtũrĩre waku-rĩ na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa-rĩ ti mĩaka 1 2 3 70, tondũ na rĩngĩ hihi ũndũ ũrĩa ũrakĩhoera angĩkorwo wĩ mĩaka 30 kana wĩ mĩaka 50, 70 ti atĩ nĩ ũtare 1 2 3 20, no nĩ ũkinyanĩru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ-rĩ nĩ ũkũgerera, ũndũ ũyũ-rĩ nĩ ũkũgerera, na nĩgetha rĩrĩ wagerera ũndũ-inĩ ũyũ-rĩ na niĩ ngagocwo, no karoraga thutha ũkona Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio wagereire. Mwathani arogocwo. Na nokĩo Aisiraeli makĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Jeremia, rĩu tigai gũtangĩka, tigai gwetha irĩra na kũu, tigai kuga nĩ mũkũremera thirikari ĩno, tigai kuga nĩ mũgwĩka ũũ, kindĩriai harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kindĩriai thĩinĩ wa bũrũri ũcio, ona niĩ ngindĩrie thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩ namo. Na atĩrĩrĩ, Jeremia akĩrwo atĩrĩrĩ, merĩ atĩrĩrĩ, nĩ mahande irio na magethe, nĩ marĩme mĩgũnda na mahande irio, ona nĩ make nyũmba na macitũre. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa ũragerera mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ-rĩ, tigaga kuona mathĩna macio, thiĩ na mbere na mũtũrĩre waku, thiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Ũguo nĩguo Jeremia erirwo. Bwana asifiwe. Tiga gũikara oro hau ũkĩnyitaga rũthĩa, kaĩ gwitũ kwahanire atĩa, gwitũ kwĩna generation curses. Aca, nĩ ngũkĩra na thiĩ na mbere na mũtũrĩre, nĩ tondũ nĩ ndĩrahoya Ngai. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ya Ngai yakinya-rĩ ũndũ nĩ akaũkinyia mũico. Bwana asifiwe. Nĩ njetereire mĩaka ya ũkinyanĩru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndikwenda irĩra cia kũnjĩra ingĩekire ũũ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ, nĩ ngweterera Mwathani mũgambo wake ũrĩa wanjarĩirie. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wĩna thĩna thikũ ici andũ a Ngai-rĩ, nĩ atĩ andũ mena gũthethũka kũnene, matirenda gweterera Ngai. Ngai oigire atĩrĩrĩ, thiĩ na mbere, ona anake anyu-rĩ nĩ mahikanie, airĩtu anyu nĩ mahikanie, cariai ũgacĩru wa kũndũ kũu.
Bwana asifiwe. Caria ũgacĩru wa kũndũ kũu. Nĩ ndakenio nĩ mwarĩ wa ithe witũ Mĩrĩ. Na ndigũkĩenda kũhunjia nake. No nĩtekwendaga kũheana ndũmĩrĩri ĩno. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ, situation ũrĩa ũrĩ, ona situation ĩrĩa ndĩrĩ, Mwathani aroiga atĩa igũrũ rĩayo. Bwana asifiwe. Miaka 70 nĩ ĩkinyĩte. Ũkinyanĩru wa Ngai nĩ ũkinyĩte. Nĩgetha Ngai oke. Bwana asifiwe. Nĩgetha Ngai oke. Andute thĩna-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo. Bwana asifiwe. I know the plans I have for you. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩ nayo igũrũ rĩaku. Tiga gũthethũka, tiga gũthikĩrĩria cio. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩ mwana waku. Ngai ena mũbango mwega igũrũ famĩlĩ yaku. Mwathani arogocwo. Ona angĩkorwo mwanake ũcio nĩ aranyua. Ona angĩkorwo famĩlĩ yanyu kũhana atĩa. Mwathani ena plani njega. No nĩ atĩrĩrĩ, ndangĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ, 2023 rĩ, ũgakorwo hana ũũ. Ĩyo nĩ plani ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrathekaga nĩ andũ angĩ. Marabanga atĩrĩrĩ, 2037 nĩ ngakorwo ndĩ president. Kũrĩa gwitũ Kenya. Ti 2022. Rĩu we apanga 2020. Ona ndireciria atĩ 2027 nĩguo gĩthurano kĩu kĩngĩ. Atĩ 2027 ngakorwo ndĩ president na we ũgakorwo wĩ running mate wakwa. Ndĩreuria atĩrĩrĩ, nĩ moĩ kana nĩ magakorwo ho hĩndĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Nĩ moĩ kana nĩ magakorwo kuo. Na nĩ mambĩrĩria mĩbango ya 2027 tondũ me thĩinĩ wa thĩ. No atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Ngai rĩ, Mwathani arogocwo. Plani itũ ĩna Ngai. Bwana asifiwe. Plani itũ ĩna Ngai. Na twamwĩrekereria rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa tũkamũrongoria rĩ, nĩ tũkamuona. Na rĩrĩa tũkamwĩta rĩ, nĩ agatwĩtĩka. Mwathani arogocwo. Ndũkamake tondũ nĩ waragia na Ngai. Nĩ wĩtaga Ngai o kĩroko. Nĩ wĩtaga Ngai o hwaĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Hega story na ndĩrakaheanaga ira. Na nĩ nyendaga gũkaria. Gatwana twĩrĩ. Twana tũu rĩ, twambĩrĩirie kũhũhania. Nĩ mũĩ twana nĩ twendete kũhũhania i. Niĩ rĩ, niĩ twana ona no tuge baba ndege na ndarĩ, kana baba ngari na ndarĩ. Tondũ nĩ tũrenda tuoneke twĩ igũrũ. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria. Gaka gakiuga atĩrĩrĩ, baba rĩ, mendũgũ na headman. Ona ndaria ruga ya gwitũ gakĩmenya headman na kũu Kenya i. Mendũgũ na headman. Nako gakangĩ kakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona baba itũ makĩrĩ ndũgũ na cibũ. Nako gakangĩ gakiuga atĩrĩrĩ, na ni baba itũ, rĩu nĩ gaka, baba itũ mendũgũ na DC. Gakangĩ gakiuga atĩrĩrĩ, na ni baba witũ rĩ, mendũgũ na PC. Gakangĩ gakiuga atĩrĩrĩ, baba itũ rĩ, mendũgũ na president. Gakangĩ gakĩonanga nĩ ndahotwo. Rĩu he ũngĩ wĩ igũrũ rĩa president. Gagĩkira, gakĩra kau kangĩ atĩrĩrĩ, ta maka rũcinĩ baba mekwaragia na Ngai. Rũcinĩ baba mekwaragia nao. Ti president, ti Uhuru. Mwathani arogocwo. Mekwaragia na Ngai. Kagũkĩrĩ ũndũ mũnene. Atĩ we nĩ wĩtanaga igũrũ. Ũkaiguo. Mwathani arogocwo. Thimũ yakwa ndĩmĩendete mũno. Ona nĩ wendete yaku. No rĩrĩa tũhaicire ndege tũkĩrwo close all electronic devices. Tiguo twĩragwo. Ngĩkĩhinga thimũ. Kuma hĩndĩ ĩyo, thimũ ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩrandeithia. Ndĩrĩ. Tondũ ndageria kũhũra Kenya, ndĩhũraga. Njugaga atĩ tahũrĩra Kenya njigua ũrĩa kũrathiĩ. Na thimũ yakwa ndĩ nayo na ndĩmĩendete mũno. Na nginyaga makinya nĩ ndakua thimũ. Ona ngĩmĩkua gũkũ kumbe ndĩkũndeithia. No nĩ atĩrĩrĩ. Thimũ ĩrĩa hũragĩra Ngai ndĩ Kenya rĩ, ndĩramũhũrĩra gũkũ akaigua. Mwathani arogocwo. Ngai ena mĩbango mĩega andũ a Ngai. Igũrũ rĩ mũtũrĩre witũ. Igũrũ rĩ mũtũrĩre wakwa. Korwo nĩ nderĩtwo nĩ ngathiĩ na ndege hĩndĩ ĩmwe rĩ, ingĩakindĩriria makĩria. Na ndingĩanyitire rũthĩa. Mwathani arogocwo.
oe nĩ maũndũ marĩkũ Ngai akũigĩire mbere yaku 2023 2024 gatarĩ ũgũikara kwa Ngai. He has got good plans for us. Bwana asifiwe. Nĩ njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩnayo mĩega. Tiga gũtangĩka nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ mũnini ũragerera. Petro akiuga taragai maũndũ maya no gĩkeno gĩtheri rĩrĩa mũragerera kũrimo. Tigai gũtangĩka nĩ maũndũ maya mũragerera. Nĩ marĩkũ mũragerera marĩa Jesũ atagereire? Njũragia kanitha atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũrarakarire, nĩ ũrarumirwo. Kaĩ Jesũ atetirwo mũnene wa ndaimono? Ndagire gũthiĩ na mbere nĩgetha tũhonokie. Mwathani arogocwo. Ndũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũreka. Ndũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio ũreka. Na ũthiĩ na mbere na gwĩta Ngai na kũrongoria Ngai tondũ ena mũbango mwega. Igũrũ rĩwe ũramũrongoria. Mwathani arogocwo. Mũtũrĩre waku wa thutha rĩ nĩ ũkagacĩra. Nĩ ũkagacĩra nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Plans for peace. Enaguo iroiga kĩthũngũ. For and not for evil. Mwathani arogocwo. Ngai ndaratwĩciria maũndũ ma ũru. Aratwĩciria mega. O mũthenya gwakĩa Ngai akoragwo akĩplani. No nĩ atĩrĩrĩ, na ithuĩ nĩ endaga tweterere. Tweterere hĩndĩ ĩyo ũkinyanĩru wake wakinya. Mwathani arogocwo. Nĩ endaga tweterere. Nĩ endaga tũgĩe na gweterera. Atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ũrenda gweterera? Coka maru-inĩ harĩ Ngai. Wĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũgweterera. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda gũgweterera igũrũ rĩ family ĩno yakwa. Nĩ ngwenda gũgweterera igũrũ rĩ maũndũ maya ndĩragerera. Na tondũ nĩ njũĩ na mũbango mwega igũrũ rĩ mũtũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Mũtũrĩre mwega ũgoka. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre mwega ũgoka. Na ti wa ũru na nĩ wa thayũ. Mwathani arogocwo. Ona kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩa thirarĩ. Ithuĩ tũtirakĩgereire kĩhuhũkanio gĩa COVID. Tũtekũmenya nũ gũtũra na nũ ũkumĩra. No Ngai aratũgereria hau. Tũroimĩra. Rĩu nĩ tumĩrĩte tũtirĩ na maski. Mwathani arogocwo. Ona Omicron yoka. Ona Delta yoka. Ngai e igũrũ rĩa Delta. Mwathani arogocwo. Ngai e igũrũ rĩa Omicron no nĩ gĩthecetwo. Mũtikanjĩtigĩre. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe rĩ, githĩ Ngai warĩ na mũbango. Githĩ ndarĩ o mũbango-inĩ waku. Ona Jeremia akĩũria atĩrĩ, na ndikũhunjia kĩu tondũ nĩ ndarĩkia. Ndakũĩ ũtanaciarwo. Thĩinĩ wa Jeremia 1. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ũtaciarĩtwo. Hĩndĩ ĩyo ũtamenyekete kana nĩ Wambũi kana nĩ Kamau. Ngai nĩ akũĩ. Ona hĩndĩ ĩyo mamu wanyu astragũraga. No Ngai no akũĩ. Na nĩ oĩ kũrĩa agakwerekeria. Ona rĩu no oĩ kũrĩa arakwerekeria. Mũtumia ũmwe twendete twĩtaga mamu rĩ. Arokire gwakwa nĩgetha tũke tũramwĩra ũko tũhoe kĩrathimo. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, irathimo cia Ngai itikinyĩte mũico. Mwathani arogocwo. Kwĩna maũndũ mangĩ me mbere. Kwĩna maũndũ mangĩ me mbere ndoiga amen. Mwathani arogocwo. Tondũ ndikĩũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ me mbere. No nĩ njetereire. Ona endenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ka ũkinyĩte mũico. Bwana asifiwe. Ndũkinyĩte mũico. Kwĩna maũndũ mangĩ mega. Ngai egũthiĩ akĩunfoldaga. No rĩu nda-unfoldĩte. Rĩu arenda atĩrĩrĩ, go on, continue with your life. Thiĩ na mbere, no continue kũhoya. Na ndũkorwo nĩ hinya. Na ndũkoige Ngai ũyũ ndamwetereire. Ngĩeterera Ngai ũyũ, nĩ ndanogire aca. Ndũkanoge nĩ gweterera Ngai. Ona ni ndikanoge nĩ gweterera Ngai. Na ndikanoge nĩ kũhoya. Tondũ nake ndanogete nĩni. Mwathani arogocwo. Aroiga atĩrĩrĩ, tũtikae kũmũhũmũkia mahoya-inĩ. Ndũkareke Ngai ahurũke. Ndũĩ nĩ ithuĩ tũhurũkagia Ngai. Tiga kũmũhurũkia. Ngai e busy mũno nawe. Tiga kũmũhurũkia. Nĩgetha rĩrĩ, aikaranga akaigua no ũramũgia. No ũramwarĩria. No ũramwĩra Mwathani nĩ ngwendete. Mwathani nĩ ngwenda ũnjĩcirie ũũ. Mwathani Kamau wakwa no ndĩramũrehe kũrĩ we.
Wairimu wakwa nĩ ndamũrehe kũrĩ we, maitũ wakwa nĩ ndamũrehe kũrĩ we, ona ũndũ nĩ ndaũrehe kũrĩ we. Tiga kũhurũkia Ngai. Mwathani arogocwo nĩguo aigĩte. Na ndigũkĩhunjia kĩrĩkanĩro gĩothe nĩgetha ngakĩona gĩa kũhunjia Sunday. Mwathani arogocwo. Tha ciaku itirĩ mũhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o mũi. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Titherũ twĩteneza, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo. Amũkĩra ũgooci wothe. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro. Ũgĩgĩtwĩka wega, amũkĩra ũgooci witũ. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara. Bendera itũ ĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi. Titherũ tũrĩ atoria, kuona thũ citũ ikĩgega. Meciragia nĩtwahuka. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Ndoigire ngũtũra gwaku, Mwathi wakwa ngũtungate. Ndĩonire mũgate kuma ũrũru-inĩ rwaku, o kũu mĩciĩ yaku. Ndũrĩ njarahaga ũguo, ndũrĩ ndongoretio nĩwe. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. No nyende tũrũgame, pastor atũhoere na tũkũina rwĩmbo rũrĩa niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ina thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ nĩ ũkwenda Ngai ũmenyage
nĩ akenaga nĩwe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenya, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo na nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Hinya watigĩtindaga thakamwe, kwĩ mũthenya ona menyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, na ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage. nĩ ũrĩ na ibata ingĩũria woe guoko gwaku na igũrũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku, na ĩyo mĩaka mĩkinyanĩru ya Ngai nĩ kũrĩ mĩaka yakinyanĩra ũmũthĩ. Maandĩko maroiga ũmũthĩ waigua kiugo ndũkomie ngoro, tondũ nĩrĩo ihinda rĩrĩa ikinyanĩru rĩrĩa kiugo kĩa Ngai gĩoka. It is the acceptable time. When you hear the word, it is the acceptable time. It does take time. It takes the word of God. Na rĩu waigua kiugo tiga gũtara mĩaka rĩngĩ, nĩ tondũ kiugo gĩũkaga. Ngai ena mũbango wa gũtũma we ũmenye nĩ akinyĩte, nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. Mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana ki, tũngĩmakio nĩ ũrirũ, ithuĩ to tũmwĩre we. Mwathani rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ wega gĩaku kĩu gĩoka na hinya na ũhoti wa gũkũũra na kũnina ũhoro wa mĩgwate. Arĩa mohetwo kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ kĩohorithio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩaka 70 nĩ mĩkinyu, mũthenya waku wa gwĩtĩkĩrĩka wa gũka kũrora andũ aku nĩ mũkinyu. Maya moko moetwo na igũrũ Jehova nĩ andũ tĩkĩtie mĩbango yaku na meciria maku nĩ ma thayũ, na meciria maku nĩ magũtũhe ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra mũtũrĩre ũrĩa ũgoka. Twananga wothe wa ngoma,
anga uhoro wothe wa migwate macengera mothe mako maretwo matuanga thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana ciaku ikiumagara kuma kiikaro giki Ngai, moimagare mare na uhuru, moimagare mare na uhotani, moimagare mamenyete ati Jehova ihinda ria gwitikira kana ikinyu na muthenya wa Ngai wa gucerera andu ake. Ritwa ria Jesu ni twahoya na gwitikia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witu mũrathime mũno na mwĩke wega, mũthiĩ na ũhotani na wega wa Ngai. Amen. Mũno Pastor Lucy. Amen.